Magetha ma mucere kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni matanyitwo kuongerereka wona arimi marikia kwamukira mbegu njeru iria megukorwo makihanda cia mucere muthemba wa kuomboka. Kuringana na spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi, thirikari ya Korea ni irikitie kuheana uteithio wa kigina kuri rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa KALRO makorwo magiaka kiganda gia guthundura na guthondeka mbegu ici iria igũkorwo ikiheanwo kuri arimi. Nitotete kuona funding kuma thirikari ya South Korea kwika kindu gitagwo seed propagation ya mucere ureto komboka. Mucere ucio urago kumurima mucere mukaruta ngunia 30 kana 20 hari eka imwe urihota kuruta ngunia between 50 and 60 per acre. Ketha tuhote kunyihia mucere wa tura import kuma Pakistan ugathukia thoko ya mucere wa turima guku. Muteti augite mucere uyu muthemba wa kuomboka uri na uhoti wa guciarana makiria kuri arimi megukorwo makigetha maita meri ma uria makoretwo makigetha na uguo kunyihia uguri wa mucere kuma nja wa bururi. Out of mucere wothe uri mago Kenya, Mwea icontributaga 70% ya mucere wothe uri agoke, na thiini wa mucere uri ago Kenya bururi wothe ucontributaga only 20%. 80% ni mucere important. Turenda tunyihie mucere ucio important tugika campaign na President William Ruto. Tugire turenda thirikari itu ikorwo food sufficient. We want to secure food security. Kiganda giki kiria gigwakwo mugunda-ini wa KALRO mwena wa Kirogo uria ria marauhamite meriga kuhamurithio, Muteti augite mbeu njithi nio megukorwo makiandikwo mawira guku. Kiganda giki turaka hau guo guku kwa KALRO Mwea handu hetagwo Kirogo ikwandika ciana cianyu itanyihirie 1,000 tiara cuma kuma guku Mwea, koguo tu support maundu maria mega thirikari ireka. Muteti uritie muingi kunyitira thirikari ya bururi hamwe na President William Ruto niguo kwamukira tabarĩra cia uthii wa na mbere handu-ini ha kuhũra ũteti utari na uguni. Na niĩ President murafiki yangu wa undani sana, na nĩ njui maundu maria mothe arenda gwikira Kenya. Ni muiga maundu ma food security, we are beneficiary ya project o mwaka turaheo bilioni 1 miaka 5 bilioni 5 iko kusigoteka Kenya. So kama watu wanapigana huko juu, hiyo ni shauri yao, wacha maendeleo ifike mashinani. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kiarie.